Kevumbush wikore githuraigia 45 haria mwena wa Kevumbush Enterprise Limited. Good morning mundu gwitwo Robert kama unaiga ikuona Beatrice Ngenia na mundu gwitwo kama wazima Njoroge Kemenyi makanika ndiragi kuona na mundu gwitwo Tawala wa Gikuni Gikuni ni twarahuka o wega na twaikena muno ni kuigua mwisawa. Good morning mundu ugwitwo Mithamo wa Dodo na Blessed Kafusho wikore mwena wa Githunguri na mundu ugwitwo wa Muiduri wikuona igaikuona na mundu gwitwo Kimotho Lefty atawe uko ndani ya mtambo na Jerry wa Wainaina na Jora Muinami ekure mwena wa Kirigiti Kiambu. Gani Jora mkiatika. Good morning twagithie na mbere gukuthini wa Kameme TV dai kwira ikereka tugukorwo tugikiingira ni ikereka ria kindu gigwitwo Kayuka Ruriri ndagika gibao ndigikinina haha tondu gikinina ndagika gibao ni ngukorwo ngikioya nginya mathaa ma mundu gwitwo Maina Kihumo na ndikiri na makwa ma gucoka haria ciehanda thaa igire no ngugiciria ndagika icio nini ndagikara ni ndagikota kihinyia wira uria ngukiritwo ndikirute nigetha ndikinengeria Maina Kihumo mwaro nake nigetha agitutirithie ndeto ne ndereti ni nyingi muno na maundu maingi tukiaririria na Junior Chege haha aranjira kuria Muranga hakiri na magituite soteti wa kirima ni ukihihitie ciende muno makiria na ni turakiona tukoretwo tukiona Mary ugene ya munini wa president akoe kiuga ni aragitindikwo muno hera andu marakimutindika na maundu ni maingi. Of course muthenya wa muthe is a very ni muthenya ukirare irio gwa kahinda ni andu ame ukiuga ni makoretwo magikirurugana na bururi uyu mirurugana ni ikoretwo kiri mingi muno ni undu wa mateta ma thirikari mateta ma kindu gigwitwo ungumania na utongoria uria tukiri naguo na muthenya wa ira turakionire ma minister maria makoretwo magikigirirwo kabiru-ini maragiti maragikire gukuguo syllabus no negithiete na mbere wega yote ti no tongoria kana niragithie na mbere ndikuga ni wega kana tondu mawoni mandu ni maingi kuguo nae no ndigikunyite ugeni nigetha ukorwo gigituhe mawoni maku tukorwo tugithie na mbere o wega kuguo ikereka ni ria Kayuka Ruriri tuterete cigi uteti na utongoria na nie cia kihanda thaa igiri na ndagika iguru nigetha njoke tukorwo tugikiaraniria twarie maundu matiganite na no twihagira nyungu yari kiratho muthi akiri muthenya wa Thursday no kwa ihinda riri gunegeria mundu ugwitwo Maina Kihumo mwaro agire na mbere na gukorwo gitutirithia wakwa ni gukwendithiria wiroreri mwega na wikurie na njira ya gitio ndukai kunyegenyora mutambo tukinyukie ikereka-ini ria Kayuka Ruriri. Oya gatho cia mwanya thengio muno makiria neno ni mwaro wa Ngethe na uguo ahutia no taguo maundu ni maingi matare maringithia umuthi tugukorwo tukigariura na tukomireka maria marathie na mbere kwina nane kwina kuhitithio kwa ma ministers thiini wa bururi uyu na nitugukorwo tukimurika maundu matiganite maria makoretwo magithie na mbere nginya hatukinyite. Minister umwe kana uri rendekithitio umwe gukorwo akioya akiyukia giturwa kia Jeda gukorwo akirwo out nature dana akorwo agikinyaniria igikiro kiria kirendekanaga ni tukwaria ona tuherio ciria riaku kuhitukira Facebook ni Kameme TV Kenya kuria kwa X ni Kameme TV Kenya kana thina wa Facebook yakwa Maina Kihumo ngwiraga kwaraniria ni kwendana tutiana tuacira na tuakire ngoro gitikire kia hotana atuna mundu gwitwo Julia thiini wa studio citu ngatha kuria Muranga na muthuri gwitwo Mutindira thiini wa studio citu tugukorwo tukiaraniria nao na nigetha tukigariurane na maria makoretwo magigethie na mbere. Karibuni sana. Asante. Julia tondu gukiraga ladies first yambe ngikunengereria nigetha ndigakiambie nani gukirwo nane kigeithia mwiro ino gitwire kaunti hana atia. Thank you muno Maina na ni gugeithia mwiroreri wa Kameme TV o haria hothe mari bururi uyu witu ndamugeithia kiroko kia muthi na ngithi cia wendo wa Mwathani na njoke gicokeria andu itu ngatho ndatinda metumira kuria turakiri na mucemanio munene muno mururungano munene muno wa andu tureita kirima finest na in about 16 counties right now. Okay. Na turakiaririe one or two things na koguo andu itu metumi matirire maundu ndigwo maratatane kabiru kariho ka urimi
kuria gwitu Murangai marateta muno ni kabiru kau kaguo ni kahagurwo ni tugukaberegenya tukamenya ni kari gugaka na ni marathirite ni makauga ni makugeithia governor ni tugukaberegenya tuone kabiru ya kalbu gatia na tukera ndiye na governor na andu ake megwitwo MCAs na CCs ma minister macio make na andu acio othe mamurigiceirie koguo gwitu Muranga gutikire na maundu maingi na no heho iri kuo ndiuka ni uramenya heho iri Kenya gwiciria yambagirira gwitu no gwitu ni kuria Rwathia kuria kwa ni muri Macani Rwathia kwa Macani ndirakwira ku heho iri kuo andu matironana ni uria kwina heho nyingi na ndiratinda ngimaririkania matikaigue heho kila mahali baigue heho tu ya kawaida no ngetuko tukirora maundu ra magi na mbere kabisa yes thank you mundu gwetwo mutindira kwero atia ndire na uru kirako kia muthe ni ngenete na kuria gwitu na ni ndi wa Muranga itagwo Muranga South kuria gwitagwo Gatanga Kariara Roko 16 Gatanga ni aka nyimbo Gatanga kuria ku cash crop itu ni rwimbo ona ni no haria ndi mugaciko no ni ndirageria gukoya rwakwa na ngithia aikari othe Kariara ward na Gatanga in jumla na ku no kwega ndu no maragetha macani kuria ona heho no ni joye muthe ni mekoigwa karugari tondu muthe turakirwo ni 8 na ndikio kana 8 rikini no takwa ndingiriganira 8 tondu ni muthenya wakwa wa birthday thank you muno koguo ni tugiukire nigetha turumbuye maundu maya kuria andu no marakigeria ku ciana no irageria ku apply nyamu ino ya githomo kia university itagwo help na andu no maragiika ndikuga matiragiika tondu nakiguire andu ciana 70,000 itihotete na riu maundu mau makwira mwana thie cyber kwanja na kuri horo wa icagi-ini muno maundu mau ni mekwenda marorero muno na horo wa ifande tondu kifande gitihanagwo ni thoguo kana nyukwa kiheanagwo ni thirikari na riu kwina thina ucio koguo maundu macio no mekwenda marorwo tutige kurora o maundu mote ti muno tumenye kwina ciana iragieka ni undu wa kuihuria fomu icio cia githomo thank you muno thank you karibuni sana thank you na tukiajie tuthie na mbere na ndereti tukumurika maundu maria maratanywo guthie na mbere umuthi ndaigwa Julia akiaria cia mucemanio marari na ni president ya Muranga rucio ndramenya ari Muranga ona niga kogiti haya ngimutunga tondu aroka gwitu na kanjia haya mathio ya kwa ndagitari gutira thina acoke athie kuria gwa Itanga Muranga yothe ni Itanga athie kuria murauganga kiharu tugatungana kiharu ni mucie na ni agacoka athie Kigumo acoke athie Kigumo koguo ru andu a Muranga rucio the beauty ya Muranga na difference ni ya Muranga na Kiambu ni ati Kiambu hindi amonia mutongoria mathire kurumana and we expect Muranga people makoro magitia maendeleo na ndiwe ni kigitanya president oke arie na erire andu a Muranga ni tondu ndira expect mundu oke kuga nenda kurugama governor ndira expect mundu oke kuruma maybe governor kana kuruma mubunge ene kana kugeria kuhuthia mubunge ene you know uratanya Muranga niki murafatara muno president kana niki mwagirirwo gukorwo mugika wa mbere kuringana na ni ndirathikiriria andu kumana mucemanio wa ira ri andu they are not excited ati munene wa bururi ni aroka akao ni aroka agiuke tu ni agutukora na nikio raigwa ngiuga ni tugucemania kuguo tondu ni ngakorwo they in one of the constituencies no andu ni mareyuria ciuria nyingi muno makeyuria guka kuhingura muradi wa mai ucio ni wira wa president kana ni wira wa munene wa kana ni wa county government kana ni wa national ru andu matire na uria tene twaiguaga ndui twainire Nyayo na twaigua ni aroka twararaga tukiruthia na kuhanda marigu na ki riu excitement yo ndiriho and most likely tondu andu ni ahinyiririku muno riu koguo ona gutire na fan ati ni aroka I mean we aguka ndege na ndege oke na magazras make na he mundu urarire koguo people are just tired you know gutie na kindu kinene
and then kuringana na rĩera rĩa siasa ũrĩa rĩhana thaa ici na twaririe ũhoro andũ aya matitũthikagĩrĩria no rĩu ngwĩciria nĩ magũthikĩrĩria twameria matie kwĩhũra ithũri magĩtwĩraga atĩ o nĩo me thirikari-inĩ nĩo meki onao mangĩũrio mũthĩ ũyũ rĩ mangiuga onao rĩ maiguaga gwĩ thirikari nĩ tondũ ũrĩa kũhiũhĩte ĩ tondũ wa mathĩna marĩa mekuo no nĩ amacũgĩra mathĩna maya mothe it is the same people registrators mambia kwĩhũra ithũri mambia kuonia wananchi ũrĩa matirĩ ũndũ mahana mambia kũmonia ithuĩ you know twĩna karathi gaitũ you know ona arĩa angĩ makĩonanagia thaa ta rĩu teno yakwa nĩ guoko ĩrĩa about 70 million you know opulence ĩyo rĩ ĩgatũma andũ mamanyire na manogio nĩo koguo rĩu ndirauga nĩ wega mũnene wa bũrũri agĩũka Mũrang'a nĩ wega okay but andũ a Mũrang'a no mareke kũmũruma no mamwĩrorere ũguo ta mbica ire weorie tu ono warĩkia ndũgũkĩinũka ucoboke hari na bara ĩmwe tũtũrĩte na thĩna nayo ndũĩ niĩ ndĩ wa Mũrang'a by the bara ya harĩa handũ hegwĩtwo Mũgeka na rĩo tũracokeria by the way ndĩ ngatho nĩ tondũ ndĩwe nĩ arutaga wĩra tondũ bara ĩyo ĩratũmaga tũcenjie njĩra tũgacoka na gũkũ kwa kange makakwĩra gũkũ mathioya Njũmbĩ nigetha tuhote gukinya andu aria marathie kiria-ini noguo no wega mundu gigugatiriri haria hekwo wega mundu akuga ni hekwo wega na frofeo ni mwe iria ndirauga ni irakurirwo kirikio na period ino so far na ni kurutetwo wira ndiwe president agiuka muthi Mũrang'a we one of the leaders aria marathie kumutunga na andu amathi kumuhurira hi tondu ino tukorwo tukanite uguo niki ungikorwo gitia muno kana niki ungiendekithia kindu kia mbere kiuria kiguria ni kiega muno ati president ona no tuke free mundu ungi president agiuka gwa kwa muthi ni kiugitia na to president o mundu wothe wi gatu kana mundu wothe utugirite agiuka gwa kuri ni kiugimwitia kindu kia mbere andu a Mũrang'a ni andu mekio muno na ni andu aruti wira muno ona guku Nairobi uthie hawkers ni waingi koguo andu a Mũrang'a ni andu aruti wira na ti andu agweterera kuheo koguo andu a Mũrang'a president agiuka kuo ri aroka gukora andu moe kwirutira wira wao andu moe kwiyethera ciringi yao na kiria president agirirwo ri ni guthikiriria ground uria irauga for instance kana kwa muhano andu a Mũrang'a tutura twiragwo ati ni tukuheo mai ma kurima kwanja ta haha itu Gatanga na niwe Gatanga ni ithu tu produce damu iria nene ya mai maria fresh itago Ndaka-ini na tukirwo mau ni ma Nairobi ithu tukorwo na project itu for example itago Kandara Water Project ya bia 1974 ada MP wetagwo George Muchegi wa Ndung'u may he rest in peace project hiyo ni toire no ni undu wa population kuingiha ri mai ma matingihota kurima ni makunywa na matikinyaga kumwe na tukerwo damu ingiko desilting kurutwo tiri uria wathikikire damu kuria kihehie damu ino ituhe mai ma kunywa na ma kurima koguo ri kwina thina wa mai ma kunywa ona ma kurima tondu mundu wa Mũrang'a tha ici ungimuhe kuria gutakuraga macani muhe mai kuria kwika hwa muhe mai mundu ucio ni kurimira nyeni ciake mboga ciake nendie ku kindu kia mbere ta ni twambe tuheo mai wa keri andu a Mũrang'a ni marimaga kahwa na miaka iyo yana hau teneri andu aingĩ rĩu mena mabiacara na mathomete hindi ya 70s na 80s ni kahwa tukerwo ni kweherio bilioni cigano na cia thirĩ no ni ta kwiragwo o maratathi-inĩ on paper ni turenda kwirwo atiriri githii fulani itiri na thirĩ githii fulani mwaheo mbeca ici githii fulani mwaheo mbeca ici na kahwa kau bado geko kindu gitagwo ki value addition koguo muthenya wa muthi president agiuka Mũrang'a ni amenye ati andu a Mũrang'a he handu makirago uguo na korwo Mũngeretha ni athire tukaigwa ta twagire Mũngeretha muiro tondu no ahinyiririku thie kwa andu a macani acio no ahinyiririku muno thaa ici thaa imwe mundu a macani imagine na heho yothe egikaho mugunda akirima mundu akahwa-ini ri ni guceha aragaceha amwe na matirihitwo koguo andu ni ahinyiririku kuko president agithi kuria ni atiga gukua andu acio maroka gutuonia thaa ya 16 million ni athi na mundu ukumwira uria kuhana na governor witu honorable his excellency Kang'ata ni president oria ndikire ona tukimuthura twamwitaga Kang'ata wa barua thaa ici ni president uria ground irauga oria mwirire miaka 3 mithiru ni amwire uria ground ihana tondu agikuyu kana ithu andu a Mũrang'a to kuhura makofi ni turori riu ithuĩ miaka 80 tukirerwo ri Nyayo agiokire twahandaga marigu na muthenya ucio tutiathia thukuru twaraga uguo twina very smart primary school uniform no muthe andu ni marori atiriri tondu ni woka ri so what thank you
aya nwega na ni no jikio nyongero ritana hau mwakiongerera ni tondu wa mathiri maya makaho toguo tondu ni tugire magakaho ithu na no igukire na macani no akiuga ageni akwa ni amacani ni achai nwega etongoria na ni njui mwezi mugo ni watindikite horo igi mathire makaho temania itu igwe ni cia kanjo ciothe mathire ni twaninirwo tuhoteragio tugitonga ino mwe ina njui mutiganirwo kaunti ya Murang'a ni akombeire thirikari rimwe mbeca you know yari na bia na muno arimi akahwa ni mari na indo muno riu in fact dio ka ni tugucoka hau tondu macani marihagwo kindu November na October hau uguo bona thini riumaga na kwina muhuhu ati matikurihwo wega ati riu rukio arigwo tiriri macani maya tutatuite ri ati murahamenya matikurihwo wega already koguo ni kuona andu matukuaga atia ma andu aya maratukua wana reke ngure tondu ni ndirarigirwo te moya atia ino brokers ici ri cio atia na information iri ground koguo na andu itu ri na umenye taru kundu ta ici thaici we kabuini andu acio reke ngwire wonaga makinyia miaka 60 hau uguo maragia na maniuru tondu magire asthma arthritis maguru ni undu wa heho andu acio makona tumirimu tu tuothe ni undu wa wira uria makoma makiruta ucoke nawe tondu wi hari uguo kiregistrate no kiheana mbeca ciegie maundu maya ma macani no acieheria no you are not fair riu ona andu akahwa na tutienda kwaria ndeto cia kahwa tondu nie ndienda kurika ndeto cia kahwa kwi kahwa twatuire hindi imwe na ndirakwira tondu haitu haina miti uguo riu twathiaga mundu atua kahwa waka make sure no ambata ginya haria rugongo rugacoka riu ukagaragaria kamurigo tondu ithi cia kahwa cia korwo kundu guikurukiru ndio kana gwako kundu guikurukiru riu twathia haria rugongo kaiga kamurigo gaku gagathie nawe ugakururuka mugacemania na murigo mugacemania ngurumo tondu iri nduhota guikuruka guku riu you can imagine our mothers matiege kururuka ta ithui ni twekaga uguo but our mothers uguo mathia ku makikuaga magiukagira gacoke kare kurihwo you know muthuri neria wega muno nauga atiriri it is good twike valuation no kahwa gaka no urigwo atiriri twatua kahwa ukaigwa ginya ni karaiwo you know na marori tu kahwa gakayura kundu guothe gagathio gakonyorwo gakayura kila mahali ugacoka ukaigwa ati kahwa kau ni kaiwo ni kendio karega kurihwo ati ni kendio na kuria karegwo na ni kathire ni urona giuru kiu arimi naho guku ri mahetwo fertilizer makaheo ngurikara ndonaga mami magithie makaheo fertilizer makaheo ndu na dawa ndukuririkana ura twahuhagira uguo gucocera uguo Gen Z matingimenya uguo no ni turageria gukimaruta no uguo niguo twekaga na kahua kau urahuhira guku iguru ukiuma ona ni urire dawa iyo tondu etagwo kofa kare ihũthĩkaga kinya ũmũthĩ ona mũthĩ no kofa no ihũthĩka dawa very ritho kuri miturire ya andu kofa ni ndu aciri mati ukihotha gutira magi na marathioni ati kahwa atangariwo ati gutigekia ngate riu koguo ri andu aitu no nyende especially maigua uria turauga haha na Gikuyu marore na kwanjura rathurirwo minister wa agriculture arore maundu macio tondu this is not a laughing matter agikorwo tariu wona kiuteti huhokanio kia kiuteti ona yoka tukerwo ni twehereria sheriff fund ni twehererio riu ni tatiriri twagwitikio ura kurathi na mbere ri tukaguthwo na kaundu gaitu riu ri iria riu ni romerekeire gukirora ngona iko macani ni maigireire ri makaigirira kahwa ri riu tutiria turagithie riu hau mbere koguo ni kuonania atiriri mundu wa Murang'a county ri ona tukiaragia uria kuriri ni muhinyiririku tucoke uririkane governor wa Murang'a county hena bill a very punitive bill arenda guthie na mbere nayo ya maundu ma urimi wa ng'ombe te ng'ombe gataragwo ngatia yundu ciehoi ukarigwo tiriri no mainformaga ni ndiendaga haro cia county tho ndienda kurwa maundu ma county but uria ona minister wa agriculture wa Murang'a ri ona getani ecirie tiriri ukiuga ati murimi agatarirwo kaburi kau gake na gakarutirwo tax ri ta wecirie uguo ni kuga atia I mean urenda andu matikari mage mburi kana urenda cioka cikaingĩrio nyũmba cikahumbĩrwo mĩrĩngĩti niguo itigagĩtarwo tondu gutiri mundu ngĩtĩkĩra ũkiruta wĩra ũcio I mean is a punitive bill na tute uhoro wa kumuingĩrĩra ni aguo ni kugũithio na andu a Murang'a na arĩmi othe ningĩ mera wona eka ati wona marega gwĩka
gukimiguithia ri tukimenyora tuwiga tondu ri tutingimetikire meke uguo na no wega ku inform na wanju gukorwo ari na umenyo wa ati MCs magire na bile uti handu ingithie iyo urari horo wayo yes naguo angikorwo ndetweyo ikinyite hau MCs no magire gukorwo makiurio ni tondu otora turagia abunge makitukira president mawatho no taguo finance bill no rakiguire ni abunge maratukinyitie hau president akira gwikira gikirore koguo itanakinyira governor MCs ni magirwo gukorwo mena contact njega na ground nigetha makorwo makimenya maoni ma muingi marathia atia no drona ari direct njega tukiaria ni tondu drona magi consider maundu maya turaria icera ria president no reshape maundu thiini wa gicio yata no mambiririe Murang'a tondu ndeto ciambagiriria handu na Murang'a ndungithaka nayo Murang'a ndungithaka nayo with the president na mundu gwitwo Ndindi budget no erwo ikira na a confirm cio na takaheni andu igakone siasa a confirm kungo magenda ku save andu agicigo gatagati no mahuthire icera riri gukorwo magicenjia maundu maingi muno makiria mena authority ya kuma hari iguru maybe my friend atanongerera ri andu agitu matingika uguo tondu akwiyendekithiriria ura marendekithiriria he munene kuonania ati nie njui uria gwitu guikaraga ri matingiririkana maundu ta macio reke ngwire maguthie hari uguo o mundu nenda kuonania we niwe munene oine na munene makiria riu ni undu oguo ri riu hau ndo tukurira turiga atongori maybe and here we are talking about now abuge members of parliament twari horo ye governor twari horo ye senator tondu ni andu aria magu twari horo ye inu utongoria wothe wa Murang'a ni tondu nio makiago kipaumbele na kanya kana ihenya ga guthii gucemania na president given how my sister aria njuge atiriri agikuyu in general haria tukinyite tutukite andu aigutha ati tondu president ni okari ni nguthi haria no ndireciria horo wa muingi wa gathagu ni hakwa ni mwene niki ngugutha kema ta kiguthira muingi kana miaka ya na hau mbere Murang'a yakombithagia thirikari to kombithia thirikari riria kwari kindu getagwo municipal councils kanjo ya Murang'a niwe yari ndongu muno na ni uyu ati ni gwakinyire handu gukigia minister wa local government itekugweta turagita twa Murang'a tugitwarwo mwena wa Rift Valley tondu Murang'a ni undu wa kahwa kau na macani farasi tona cia gwikirwo rami ni ciaigagirirwo kindu gitagwo maram na gukatuika ni passable all times kana all weather kuguo kindu kia bereri president agiuka na muno governor Kenya bejoke uhoro wa biru yo njuge atiriri hena thina umwe generally thiini wa bururi na thina wambiriirie kwira gwa atiriri thamaki aria maria thamaki matwiraga atiriri ati thamaki ikianjia kuora kana kubuthari rotting yanjagia ki kiongo yanjagia mutwe Kenya kwanza yaingirari ni hambiriirie rwario rwakuga he mundu atwirire ati mathi mahingura thefo treasury ri makoragwo tari kindu na nie ngiuria atiriri nima wahingura thefo wauga ndiri kindu no muma nao Wanjiku ni okire ona yahingurwo iking'eo gutari kindu hau niho wari murango wa guthondeka kindu gitagwo ici na embezzlement to riu ri twiragwo gutire coka thutha miaka kibao miaka 20 years ago Emilio Mwai Kibaki his excellency akiingira bururi watwarithitio uria watwarithagio miaka 24 ni ndiriguire muthenya ono umwe his excellency Mwai Kibaki akiuga ati akora treasury itari kindu nari na right ya kuga ndakora treasury itari kindu in fact yokiria kere policy imwe ciarigagwo ri ku implement ta ciana ni thie thukuru akira professor Saitoti ciana cithie thukuru menyo uri kwibanga ciana ni ciathomire koguo riu thina uria okire ni andu kwamba guka gutwira gutiri mbeca riu kurathie counties nacio niguo ciikite marathi makauga nigetha tuone mbia ri tugutax kinya nyau andu aya ni ndirarora bona meguthi ma tax kinya ndutu na nda nigetha mbeca cigikete ndathikiririo counties ni unique Murang'a twi maundu twitiagira Kiambu ona Meru ona aria me Rift Valley ona aria me Western ona aria me Coast ona North Eastern ndenda kuga atiriri he kaundu twina ku Murang'a kagirirwo ni gukurio na gatuhe resources tani twambe twirwo atiriri twina demu iria nene in Kenya mai na ni kwiragwo atiriri he mbeca ciagwo gutigwo ku tani twambe twirwo atiriri ni ma benefitaga tondu hata gukorwo na damu ya Dakaine irateithia barons kuria andu a few ma benefita for every liter na tuikagia Nairobi milioni 80
80 million liters of water ciumaga ndaka-inĩ. Murang'a county rĩ maheagwo ki na mbeca icio ciĩkaga atia. So tuthi tukiroraga nĩ kaundu kariku tũngĩrehe as Murang'a county. Nyeri county na werehe kaundu kayo. Na MCA na governor hype kana mathondeke kaundu kau kamarehere mbeca. Reke ngwire wauga nĩ ũgũtaxi ng'ombe. Ndaragia na aciari gũkũ gwitũ kũrĩa gwitũ Kariara matwĩrire atĩrĩrĩ thirikari niĩ thiĩ nduĩre ng'ombe ĩno ndĩmĩhatĩre kiugũ ndĩmĩkame ũcoke ũkeo tax ĩngĩmĩendia njikare itarĩ. Koguo it is ona bill ĩngĩhĩtũka it is a cropper tondũ ikondi na mbũri 10 nĩcio mũratax rĩ niĩ no kwendia ngwendia kana ndĩcirie mũka gũtax gĩcegũ. Koguo bill it's a cropper, it's a crap ndĩrĩ kũndũ ĩgũthiĩ na yahĩtũka governor ahota gũthiĩ kũgeithio. Actually maũndũ ta macio nĩ tugaga tũtingĩkinya tũtingĩenda tũkinye hau tũtingĩenda tũkinye handũ mũrĩmi arona ta thirikari yake taramwĩciria tondũ ici andũ aya makĩoya gĩtĩ makoragwo magĩturia nginya maru na nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthikĩrĩria Wanjikũ na njĩra ciothe na nĩkĩo ndĩra question nginya maybe ndokorwo ndikĩrĩ na capacity ya gwĩka ũguo nginya members of county assembly tondũ gũtirĩ watho wagĩrĩirwo gũkorwo thirikari yauma na mswada wothe nĩwe twaragĩra. Koguo maũndũ ma ona MCA atumia acio nĩ morie nginya MCA wakwao nĩ atĩ areka tethie kuga atĩ nĩ governor kĩ you know njiguaga Gĩkũyũ kiuga aikio rĩ ikagia rĩngĩ rĩu koguo rĩ hau nĩ marenda kwĩhitha no othe rĩ othe nĩ gĩkabũ gĩkĩ na nĩkĩo niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ akorwo nĩ watho ta ũcio wĩ Murang'a niĩ ndaiguire andũ makĩrĩra mũno handũ turarĩ nginya handũ na niguo twendete kwaria tutinaria turathikĩrĩirio andũ o mũndũ agokĩra akauga ena tũcaũ tũiganona ena tũgombe tũiganona rĩu rĩ no mĩo ũrĩa mararia rĩu kũu rĩ no ũkamaiguĩra thoko na atĩrĩrĩ nĩ maraigua nĩ he kĩndũ thirikari ĩrĩgĩraga o ta ũrĩa my brother haha arauga rĩ for sure ndingĩ kama ng'ombe no ndĩmĩhe irio ndĩmĩgũrĩre brain ndĩkie atĩa ũcoke ũgĩre mbeca icio aca no tũcemanĩrie karia-inĩ no tũtingĩcemania atĩ niĩ ngũhe mbeca icio. That's a punitive bill na nĩ agũrwo gũkorwo ndingĩera tũtire tũkĩmĩarĩria haha nĩ njũĩ governor witũ wa Murang'a county twendete mũno na Murang'a nĩ gwitũ na tũtirathama nĩ arathikĩrĩria ndeto ĩno na nĩ aigua governor tigana na bill ĩyo MCA Murang'a tigana na bill ĩno mĩteanĩrie andũ nĩ maregete na ira rĩ twĩkĩre mafinest rĩ tondu kiundu nĩ mwaki nĩ gũthegea ũrathegea ũrĩ mwaki ũthiĩte gũthiĩ maraugire ũhoro wĩgiĩ bills ici cirarehwo cia kũhinyĩrĩria andũ no ngia ciĩkete cieherio ũkona Wanjikũ nĩ akinyĩte ũkaigua oiga mũtumia akĩo no na tũgĩthiĩ na mbere tũkĩaragia ũguo rĩ IBC nĩ mekĩrire andũ tũngĩthurithania ukora mutumia oria kĩũria from nowhere na kuguo kuonania Kenya harĩa tũrĩ thaa ici rĩ andũ arĩa twĩ nao nĩ andũ very informed ni maramenya ũrĩa kũrathi na mbere na nĩkĩo na icera rĩrĩ president agĩũka nĩ wega no andũ magĩtia mone MP ni mambĩrĩria kũmethũnũrĩra na gwĩtĩania na kuonania o nĩmo me hakuhĩ mũno na mũtongoria na kura ciao nĩ mwemwe Wanjikũ agĩraga kumĩra rĩ kũgĩthia atĩa you know ũkuona andũ mekirĩre ndũĩ no kũrĩtuka gũtirĩ mũthenya ũkĩana ũteka atĩa no kũrĩtuka andũ meke atĩa ũhoro ũcio thire ndĩngĩ ndĩronire president arĩ na gũkũ ndiũkarakora rĩ Embu arĩria andũ maikarĩte oro ũguo ndũĩ to nginya njoke ũngĩngeithia ndũĩ no ũnjũrie wĩ mwega niĩ ngũrore ndũĩ ndũngĩmenya kana nĩ njiguaga kana ndiguaga no harĩ ũngĩ nake akuga wĩ mwega tũrĩ okuo Maina no rĩu oka ukona hari hena message ona korwo andũ matigũikia mahiga to ta rĩu gwitũ andũ matirĩ hinya wa gũikia mahiga mena hinya wa gwetha mbeca gwĩciria kũrĩma kuonjorithia no twae gwĩka ũguo no tũkuonie ona watũgeithia haha na kamisore haha ũgatũria mũrĩega tũgakira Zaki oka haha rĩ tũrĩ okuo tũkenete ũkona ngemi rĩu no nginya wone tirĩrĩ body language ya andũ aya rĩ ihana atĩa na rĩu na atongoria itũ rĩ rĩmwe no wonaga mũndũ athiĩ kwarĩria andũ marĩ flat matirenda ũndũ no ũrathi na mbere hau to nĩenda kwĩganithia he mũnene ũngĩona ground andũ matirenda gũkwarĩria mũthenya ũcio ndũtuĩre marĩte kĩndũ gĩkamathũkĩra ndwarie mũthenya ũngĩ ũtige no mũthenya ũcio wĩthiĩre maku tondũ rĩu rĩ ũrĩgĩtinda hau gĩtũnogia no ara tũtirenda gũgũthikĩrĩria thank you no actually already need to insist nĩ atĩ
nĩ wega mũndũ kũhũthĩra opportunity ĩrĩa ona na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Noguo nĩguo hagĩrĩire. But you see our leaders, especially me Central, arĩa me Mount Kenya, what is happening? Marahũrana o enyewe kwa wenyewe. Na rĩu thaa ici na niĩ ngwarĩria haha tondũ ndikarĩria rĩu ndũ njĩtire an opinion shaper. Eti one kĩũria wa njũria. Andũ aitũ rĩ tukoretwo tukiona marahũrana wenyewe kwa wenyewe. Ukarora ukahũra Kamau, ukahũra Wanjikũ, ukahũra Nyokabi, Gĩkũyũ tukahũrana Gĩkũyũ. Ere kũria andũ aitũ tirĩrĩ a Mount Kenya. Nĩ kũrogwo twarogirwo kana nĩkĩ gwathire tondu ndaigua tene tukirwo cũcũ arakara mũno nĩthie na kũu kawarogirwo na mũkorogia gĩkua ezi ndũngĩrogorwo. Ndenda kũria andũ aitũ tirĩrĩ kamarogirwo na mũrogia gĩkua rĩu matingĩrogorwo. Tukiugĩrĩria Uhuru wa Kenyatta, His Excellency the former president, tukimugĩrĩria tukigũtha kĩongo akiehera. Rĩu thaa ici rĩ twerekeire kũgũtha His Excellency Deputy President Rigathi wa Gachagua. Kario ithuĩ katurogetwo andũ aitũ, katurogetwo tondu rĩrĩ o mundu witu oka tugaikĩrĩrio tukamugutha. Rĩu thaa ici na no ithuĩ andũ arĩa maracũgĩra maũndũ maya mothe rĩ ona ti andũ na nja, no ithuĩ tũraria rũthiomi rũrũ. Ũkaigua na mũndũ ũngĩ mbunge-inĩ ndĩraiguire aria atĩrĩrĩ wana gũkũ rũgũrũ ati deputy president ati ni deputy president wa one region. No macio ni matharau, ni gutwarĩria na matharau andũ aitũ tondu rĩrĩ ari deputy president ni deputy president wa bũrũri wo. No ndũngĩtumũra kanua. Imagine araugire ũguo niĩ na akĩrĩkia ũrĩa ndĩrakorire ng'ethetie TV-inĩ ũguo ndĩrarigwo mũndũ wari ũguo kana what has happened. Nĩ njũĩ nĩ mũronire ũguo, ndiendaga kũmagweta marĩtwa tondu arĩ mũndũ mamenyanagia no ngwĩre nĩ woyũ, you know. Tondu rĩu andũ aitũ ndenda kũmaririkania please tutige kũhũrana. Ndirenda kuuga ũguo mũno, but we have one common enemy. Rĩu rĩ itakwenda gũkiuga nĩ ĩrĩkũ, but no ngia ithuĩ rĩu haha twĩnyitĩre kamwene ũũ nĩ witũ, you know. O ũrĩa hana no nake to mwega mũndũ nĩ twĩrĩte tutirĩ na shares. No rĩu for now niwe witũ na niwe tũratetera. Onako nĩ tũĩ hau tutikariganĩrwo nĩ ugire tutirĩ na shares. Na andũ aitũ nĩ maingatwo mawĩra manene ma andũ tukaingatwo thirikari-inĩ tondu warĩ mwena ũrĩa ũrecirĩrio kĩ na arĩa o akĩonaga akiuga tutirĩ na shares. No for now na mũtũtĩrĩte ministers hatirĩ na thĩna, ministers nĩ sawa. No for now rĩ Gĩkũyũ rĩ tũrĩ thutha wa the deputy president tondu ũcio nĩwe ũrĩ igũrũ mũno. Kĩrĩa kĩho rĩrĩ Mũgĩkũyũ rĩ kana reke atongoria aitũ a gĩtaro gĩa gatagatĩ rĩ aingĩ ao mararĩo nĩ kĩndũ gĩtagwo gwĩtua nyakiega. Ũretwa nyakiega nigetha we wonanie all is well gũkũ nĩ kwega. Ona ta rĩu finance bill ĩno yahĩtũkio rĩ amwe maugaga mathire kuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩravote matũmaga WhatsApp na kũrĩa kũngĩ makiuga niĩ ndĩravotire yes tondu igoti rĩa makorobia nĩ rĩeherio, tondu kĩna nĩ kĩeherio, na nyamũ ĩyo yothe nĩ acokire gĩteo. Ndacokire kũmona me State House munene uga nĩ amĩkanja rĩ makahũra hĩ na magakena. Ũkarigwo atĩrĩrĩ aya no mekugaga nĩ mamĩhĩtũkia nĩ tondu wa gĩtũmi 1 2 3. Koguo thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ nĩ etagwo a fight of all against all, nĩ kwĩhera tũrehũra. Ũngĩrathikĩrĩrio na hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ Gen Z mĩgomo ĩrathiaga mĩingĩ rĩ nĩ ũngĩreciria atĩ ũndũ ũyũ no wa gĩtaro gĩa gatagatĩ tu. Siasa nĩ ta ikoragwo ciatigĩirwo gatagatĩ na tene Mũgĩkũyũ oĩ atĩ athurana akahinga mũrango ũcio chapter icio agathi biacara na kũrĩma gwake ageterera gĩthurano. No thaa ici andũ aya angĩ othe nĩ makirĩte kwanja rĩu megũkira wega tondu maraheirwo itĩ. Ũrĩa ũraheirwo Western nĩ acunga cia Western wa kũrĩa Mombatha taguo kũrĩa kũngĩ. Rĩu Central mũtigĩtwo mũkĩrwa na njugi ũndũ ũmwe ũguo my sister uga haha atĩ no tuge atĩ nĩ iretwo broad based government nĩ yarehewo andũ anaku no tareke ngũrie kĩũria ta rĩu haha tũngiuga nĩ tũrathiĩ Naikuru kana tuge nĩ tũrathiĩ gwitũ Mũrang'a Maina unengerwo transport he kaũndũ twerwo psychologically itagwo reverse psychology atĩ ũyũ wenda kunyua cai nĩwe ũkuĩte kĩ mbeca nĩwe wĩna mũhuko. Koguo rĩrĩa tũrakuĩte mũhuko ugacoka mũhuko ũcio ũkerwo rĩu rĩ fare yanyu rĩ rĩu ũgwĩtia ng'ania hau harĩ ũndũ weka atĩa wathi na mbere. Hĩndĩ ĩrĩa wekirwo kĩndũ gĩtagwo structural adjustment program SAP cia World Bank 92 all the way kinya 2000 andũ makĩheo kĩndũ gĩtagwo golden handshake. Gwitũ Mũrang'a andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ Kanjũ angĩ makandĩkwo nĩ Kenya Post and Telecommunication Post Bank na iria ingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa maheagwo tondu hĩndĩ maheagwo 100 1990 100 ciarĩ mbeca nyingĩ mũno.
toro na gutiari noti ya kinya 500 noti ile yari highest ni 100 ko ngiri 1990 ciari mbeca no andu acio mathire mundu agiaka nyumba ikirega kurika kiiga biashara igika atia andu acio magituika frustrated ndira kuga atiriri hingo ciothe mwehererio unene kana privilege murari nacio he maundu mathia na mbere wa mbere andu matiota guthomithia ciana tari Murang'a from 1990 rira gwekirwo World Bank structural adjustment projects yatumire andu aingi mehera mawira ri ciana ikia guthoma ciakinyaga 8 kana form 2 aingi magitigira githomo hau kuguo ona thina uria wi Murang'a ni ingitua kugona gikaro gia gatagati hena thina wa educational level andu acio matia twarirwo matuike enlightened kaundu na mundu aga twarwo na hau ri ni akoragwo ikarite ndumaini kuguo kwina nduma ikuo ona thie yuko university na mathibitari na kuria kungi urore kinya level of education ya andu aitu it's wanting twathira mbere na ngocira na gutereta ngasi gie mucie na atukiugaga mucie ne mucie oria maundu magiikarite na tukithina mbere tumurike nginya horo wigie kwetithio kwa ndu ya ministers ndondo raigwa tukirwo horo wigie mathina na mathenya na riu tukina ministers aria marakwiro magikihitokio na kiria matiga gukiria no muma na nigetha makiambiririe wira umwe no uragoire kigeranio okay Dena bese na no wega nguririkania ngukuna tukiinikiriria ikereka riri kwitukira star 317 hash star 317 hash wikire katakata ga ciringi 17 ngiri imwe ucagure box imwe hari ithano niguo korwo ina kanya ga kwihotanira nginya ngiri 500 niguo tukira star 317 hash wikire katakata ga ciringi 17 ngiri imwe wikire wekira kirio wikira hau ri ucagure box imwe tondu hena mathanduku 5 kana box 5 ukuoro toro imwe tu warike gwika uguo no ukore gathanduku kau kena nginya ngiri 500 tukiinikire ikereka riri gukorwo gikunengereria bia ciako Julia netucoke horo wigie vetting irathie kana bila ministers nirarikiriirie muthenya wa ira mararikiriirie kuria bunge na marahitukia andu 19 na utuka ndona makiwa public views irakire hotel mutatara ucio rawonire atia umuthi ndagika itari kuraihu actually ikinya maybe mathini ma thatu uguo ni magukorwo magikinywa muma kuria thini wa ni wakihitio ni president no hetire gindu ni majaji no ni kuria State House maragazetirwo nigetha wira ukiambiririe wa mbere ni turaroraga vetting ure ragithiaga na mbere na ni turakirorire turona I think jiremwe ya gutonga Kenya ni gukorwo ri CS kana uri minister tondu angikorwo hari to mwe itakwenda gutira ngimugweta mbere ya hindi ria athuritwo CS miaka athukumite miaka 30 kana 30 na aina milioni 100 utonga wake no thutha wa mwaka umwe guikara ari CS kana ari minister irakorwo ikidouble na like 300% yako no worth 300 million niko gwori iyo ni njire mwe ya Kenyans gutonga ukienda guitonga koguo andu ma primary ra CS the next government tondu ino ni gwithi na mbere kana hi ni uri rahagurirwo atumia muno methe hau uguo twata uri rahagurirwo tukimenya ni atia no it's really unfortunate agikorwo for sure bunge itu ona andu mareragwo matiraruta wira wega na hindi wengire ndamerire kaundu na mundu ndagecirie ni kwaria ndaragia uru kana niki no ungigecirie ni kwaria uru no wega tondu ni urakiigua no ndamerire tiriri mugithie guthurana haria magithie guthurima andu aya nominees ri ma make sure ni mathie na hakiri ciao matigatige hakiri ciao mucie mari hau ma involve hakiri ciao niguo ona outcome ikoro iri kindu kiega na ndakione ni marakigeragirie no tukimere thengio no ndiramenya ni guguthi na mbere but ni my worry is na nikio ndenda kuria na no wega uguo acio othe mathurirwo we are okay no ni ndenda kuria president na aria mamurigicirie na aria mamutwaragira mucene mathima mutwarire ona mamurie tiriri andu aria Kenya mathomete na mena ikiro magiheo mawira ta macio ma CS ni andu ingi muno is an insult ni kuruma atumia a Kenya aria maciarite ciana nyingi muno na magathoma muno kwina andu ingi muno magiheo mawira ma agikorwo ni Gen Z ni yakiuge tuigete andu aya ri na aracoka aramacokia like 90% ya andu acio ri ndiri na thina nao
as a matter of fact na thina nao no ni kuria ndiroria kiuria atiriri atumia aria me Kenya ri maticiarite ciana ingi no icio tu cingithurwo tondu those are Kenyan children you know ni andu a Kenya ni andu aitu koguo ri ni hau no njurie na gitio kinene muno na ngira mundu ukanjokeria tutagikinyite 2027 no njokie ngatho riu nomination ya yathire na mbere ni njega but it was as one of my mentors ndaiguire akimita is a sweetheart deal you know maroragio ciuria itenda hinya muno ciuria ungicokia tu ono tagwiciria muno ni tondu is about sweetheart ni ukirire maina ni ukinyire guku na ni turona ni ukire na ni ukinyire guku ndurorio tiriri wakinya guku ri wambagiriria wira ha matiroragio ciuria very serious no ungikiuga uguo andu no makiurie Stella akiagire kuhitukio niki kana akiagire riu na ndacokia ona itakwenda kuga no urahitukio no ni ndirauga ciuria maroragio ri matiroragio ciuria very serious no na nginya mitheko you know o chickeness hau uguo kaundu ciuria cikorio fani hau uguo ukona hena kaundu hena itheru riri hori I mean that is why damerite magakua hakiri ciao magithie ki vetting tondu yeah Stella ni ngondu iria iragwo sacrifice agwo kana irutagwo igongona tondu bwana Maina angikorwo ndina utonga wa 2 billion ndirafatara wira ucio mundu ona wina utonga wa milioni 200 kwa ndarafatara kwandikwo noguo my sister arauga na tungirora bururi wothe ona uteguthitũkania mundu umite ku twina andu aingi muno athomu andu qualified mangiruta wira ucio riu wahe wira nina ndina 2 billion iri sure ndiri na fatana wira ni ona ndi haria gutetera utonga ki wakwa koguo ni ndira ni wega uguo marahitukirie tutiro tungiuga no ndirona wira ukurutwo wina kuri ori ona ndirona undu munene ugucenjia maundu meguikaro uria mari na riu kiu nikio kiriro kiria kirariho kia GNZ tondu nikuga andu aya makigere ko kaviro maybe matironeka mari up to the task kana ringi no kuona turona ta o uguo kumatuira cira oro uguo turamatuira cira no ni twika kindu gitagwo comparison andu aria mekaga account ri ona wana thimi camanio ya sakori ukoragwo mwahe audited accounts mwandikagirwo 2024 mwandikagirwo 2023 versus 2024 gwika comparison niguo tureka comparison ya atiriri andu acio marariho mbere na uria kurathire ri na maundu maria mothe turaiguire ta ithuĩ andu a Murang'a twirimagira ugacoka weterire fertilizer ukareherwo mai ma funda na niwe ati funda ndire athondeka thumu tuhuthagira thumu wa mburi kana wa ng'ombe koguo andu ni enlightened umuthi ati maundu mo marekirwo na tuge atiriri he kindu gitagwo collective responsibility koguo minister omwe akone ara mesireri no tuga kimwe kiamia ciothe tondu makoragwo makiaria in cabinet koguo ria tukuona kwi ministry irathio ri tumahuraga mburi kiburi ona taru riria kurari na demonstration cia Gen Z ni hari MP waugire ati kowe niwe rais angiuraga imwana ngirithano ni ndeiguire MP ona nijetarire ona wakwa ndamuthikiririe muno arie kuria nyumi gicigo gitu ndeiguire MP ugukondem afero MP ndeiguire senator wagwita gwate mubunge tago ni wakiri muriu ni ndeiguire tanjira ni no kundeithia ni ndeiguire MP ono mwe warugamiria kiuga atiri niyo yario ni MP tanie kuga ati no turagirwo ciana ngirithano ri hatiri mundu wakondemire ona aria me hari iguru gutiri mundu wakondemire uguo ni kuga atia andu ayo no muthi nane no igwe kwagerwo ngero na makire koguo niguo turuga atiriri ona ya marathurirwo ni undu wa gucompare uria kwana hana na hau mbere ri no twage kugena mwiho in other words tutire excited ona ni mathimehitithio ni wega no ithe turona tari kindu gitagwo circus no undu wa kawaida tu ni mutugo tu no mutugo ona guthiete atiriri tene ri tokoragwo tukimenya minister wa interior no twakorwo mame umuthi uyu ona no urie mundu minister wa githomo no ona ndamumeta gwatia meaning Kenyans ri matire in that position right now not in it you know we were excited kumenya who is a minister wa githomo minister wa health minister wa kina kana ni hari turatigania na politicians muno torutigano wa Joho na Badi na mundu gwetwo Wandai ayage especially marumire mwena wa kirima ni andu matana kuro matiri makuro gaginya siasa-ini koguo sometimes you can even kwaga kumamenya maritwa but somehow taru agriculture ni mundu uroneka ukora ari mundu no hatire thina you see that the truth is
ni maravetirwo ni mathire through process iyo tiguo na ndingicokerwo which is okay, we have no problem. Ni twetereire kuona atiriri what are they going to do to no ngia makiderive nona na riu na president no ndike muririkania ro ringi wona amahe mieri 6 mako matakite ati reshuffle again tondu riu ri gukirira andu ingi muno na niko ndio gukorwo tugikatiriri heke tugo gukorwo tukirora na niko ndauga ni compareaga account compareaga 2022 2023 ukarora turekiria ati last year ni hatungi thondeka na ni hatungi kiona profit he mundu akuria mundu witagwo Mohamed Yunus I think no Bangladesh no wambiririe kindu gitagwo sako na ambiriria sako ikimof kana igikura igikinya handu igitwo bengi tagwo Grameen Bank ha marauga atiriri thiini wa muthenya wa muthenya ri gatheti ati Mohamed Yunus ri riu no tumutue rais no atuike president tondu waki riria ambiririe sako igithi wega igiteithia andu matari ni tena turauga etagwo ati Hustler Fund ni ta Hustler Fund ya Mohamed Yunus igiteithia andu mari kuria thi fiu makiigira biashara koguo makauga atiriri muthuri uyu ri twina kihumo na tiwe twina kihumo kihumo kia haria mbiririe gacira karia gereire ri ni gacira karoneka ni gacira gakinyaniru ni no nguria atiriri tigo acio ageni nacio anini ri aya angi meho ri gacira kao tugikoi niko ndakwira gutire kindu kiratuma nduike excited tondu gacira kao ri ni tukoi koguo kono mageragie kurora mundu gacira gake kuri ndu gukumana tongoria mafegi manene muno kuri ndu gukumana tongoria corporations nene muno na ugathie wega andu tacio kono turaigwa ni atu OCS ni tuwe gacira gake no aria twareherwo ndina kiuria ena question mark ni munene nake ria kirora 2027 koguo no nginyagia tarathurire cabinet na njira ya kurora ni definitely ri tondu ni ndirona oguo ri mundu mugindari mihere ohoro na ni turona hau ri no nginya korwo ni ararora 2027 to guthurana tu ni arora 2027 ni amagako makihota kumwaririria kana no iri gutiramenya kana kungiroka kingeina atia na maina tutikarikie nderetie no tutaritie cia ABC na tutaritie horo wa ifade kwa ifade na horo wa voters card tutikarikie so no ona wakimera mo ifade no ginyaragia to no mitirone ko menyoguo kifade wono wa apply kuringana na ria ndiraragia na oira to ndirari ground ndirari kuhunga wa apply kire ikara muno gitakuoneka ngoria tiriri hihi ni thirikari irenda kuhihinya andu ma apply fund itikoneke niguo andu akoya kura matikongerereke kana ni atia no nyende kwariria andu aitu especially the Gen Z nyina wao ndu itaga mama Gen Z itondike na Gen Z gwakwa nyumba moe kura moe fund na moe kura na IBC ugithia IBC ya hau hanyu constituency no uthie uge ndwenda ku register thie ku thio register ambiririe otha ici tiga igweterera 2027 rira thirikari ka announce mass registration ikoragwo iri ongoing. The other thing gwenda kwira andu aitu ni uhoro wa bursaries tarugito ndiraiguira andu magiteta muno kuri aishimwa matarahe ciana bursary ura kwagiriire thai cia ko mwana ni mugi fiu na niramenya fiu ari na national school he kindu gitagwo presidential bursary na ni hindi cira register uthie kwa DV wanyu kana kwe dio wanyu uthie hau na mwana ucio nide ona ndagekithio interview iko mundu ni nide uthie hau itondu riri ni ukuigwa kuri MPs aikodwa muvoteire na mwana wina mwana nide akauga uri mwana wake humo tutingiteithia kauchungu kau tondu andu itu mari ona kori ni hakiri there are many avenues aciari kwina kiti ya mama county kwina kiti ya governor kwina kiti ya MCA kwina kiti ya MP kwina kiti ya president koguo ri mwana no athome fata ni muciari akoro oeki avenue ria angihuthira na nikio turuga kiti ci cithire tondu ni nyingi muno ni cingihire muno na nigetha tukugie na njigacira kamwe ka uria ciana iriteithikaga reke to tukirie we tatiga kwaria uguo na nigetha tugicokereria acio emergency niguo maruga marenda icitokatia itako bursary ka citokatia help nigetha mbeca ci channelwo njira imwe tutige kuigua aruirwo maraheo 3,000 na wikungi andu maraheo 25,000 na no nginya gugithwo gacira kugo uguo ri what is the mechanism reke tuikirie tukiria twacokerie tuga tukoraga ni njira njegeo kana tuthie o uria tukimenyerete tondu o uria mugukiuga no go tugweka
Kĩnjagwo Ũrĩa mwene akuga. ũrĩa mwene akiuga. Reke tũingĩrie nĩgetha tũgĩcoka tũke tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ 88 borithi ciũrĩte bara by the way kana mocio na mũgĩũka. Ndienda kwa nyingĩ mũno. Ũkiumagara kana ũgĩũka no wega ũkĩmenye atĩ ũgitĩri nĩ ũkĩgacĩrithĩtio na njĩra nene Nyairobi na no wega ũgĩkĩmenya atĩ na inyuĩ mũrakĩrũrũngana